Ũyũ nĩguo mwako wa thibitarĩ ũrĩa wambĩrĩirie gwakwo mĩaka 20 mĩhĩtũku itũũra-inĩ rĩa Mbarĩ ya Hiti na nginyagia rĩu ndũrĩ warĩka. Thibitarĩ ĩno yambĩrĩirio ta niĩ ndĩ mwana, na rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩtuonete kĩoneki atĩ thibitarĩ ĩno itũ nĩ ĩkũrĩka ndogo. No hangĩgĩa thibitarĩ ta ĩno haha mũndũ no oka, ta niĩ thiaga kuoherwo kĩronda gĩakwa Mũrang'a after thikũ 3. Kũrũgama kwaguo gũcũngagĩrĩria mũingĩ wa matũũra maya ma Mbarĩ ya Hiti kuohaga thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha motungata ma ũrigitani. Nĩ tondũ ona tũkĩgĩa ciana ona ũngĩnyitwo nĩ ruo umaga haha ũthiĩ kĩroko kana ũthiĩ Mũriranja. Rĩu tũtingĩigua ta tũngĩgĩa ciana, nĩ kũrĩa guothe tũthiaga nĩ kũraiha. Ũngĩkorwo nĩ kiriniki ũrathiĩ Mũriranja ũgatũmĩra fare, ũgathiĩ kĩrogo ũratũmĩra fare, na rĩngĩ ndũrĩ ũrathiĩ magũrũ. No kũringana na MCA wa wadi ya Mũgoiri John Kamwaga, rĩu nĩ ũkũrĩka kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte thutha wa thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata kũmĩheanĩra kĩgĩna. Ũmũthĩ twĩna mũnyaka mũno tondũ already nĩ twanjĩrĩria kuona matanya, tondũ ũmũthĩ mwana kandarathi egũkũ na already nĩ atwĩra na atwĩrĩra thutha wa mĩeri nĩ egũkorwo akĩmĩrĩkĩrĩria na tuone ĩtuĩkĩte kĩguni kũrĩ andũ a gũkũ mũno, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩgerera mathĩna maingĩ mũno. Andũ a gũkũ tũkũmũhe wĩra inyuothe, mũndũ wothe ũrehota, mũndũ wothe ũkũheo kĩbarũa ahote kũruta tu meca ĩkĩndũ gĩkũhota ũkaruta wĩra ũgathimĩka. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio nĩ aikari amu nĩ ĩturĩte mĩeke ya mawĩra. Skodi ĩno ya gũkũ nĩ gũkena mũno tondũ nĩ kũremwo nĩ kũnyua nginya macai ma manyuaga o mũthenya. Nĩguo rĩu twarĩkia ũhoro ũcio mathiagio ndĩire na wĩ mũndũ arega wĩra aonga mũrĩu agaikio nja. Rĩrĩa ndokire kuo twana tũrĩa tuothe hetwo, amwe hereirwo kĩrogo, arĩa angĩ ngaherwo Mũriranja, arĩa angĩ ngaherwo Mũrang'a. Rĩu nĩ kuonania thibitarĩ ĩno ĩ haha rĩ, githĩ to haingĩra akĩhanyũkagio. No rĩu rĩ, nĩwaigua kũrĩa ndĩragĩtwaragwo. Rĩu nacio ciana ciakwa rĩ, ngwenda ciũkage ha? Ngwenda ciũkage ho. Nĩ ngwenda kuoya kahinda kanya gaka njokerie thirikari ya Murang'a County ĩtongoretio nĩ gavana witũ His Excellency Ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata, tondũ rĩrĩa ndathire ngĩmũkaĩra ũhoro wa thibitarĩ ĩno nĩ acokirie kĩrĩro gitũ na ihenya mũno. Kũngĩ nakuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ nĩ atongoretie mĩhang'o ya ũheani wa basarĩ kũrĩ arutwo makĩria ma 8,000 mamũkĩrĩte mũigana wa mirioni 47. Gacoki augĩte atĩ nĩ kĩgĩna gĩgũkorwo gĩkĩhũra njeki arutwo kuona atĩ aingĩ ao nĩ mekũhũthĩrio mũrigo wa bithi. Ciana cia day school iria twane basarĩ nĩ 4,165. Ciana cia boarding twaciene ciana 2,296. Ciana cia colleges and university twaciene ciana 2,190. Aciari nao magĩkenerera ikinya rĩa ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ. Nĩwe mũmbunge wa mbere kuma twathurana kũbeana ceki cia basarĩ. Mbeca cia basarĩ nĩ iteithagia mũciari tondũ ta rĩu kwĩna mathĩna maingĩ ũguo bũrũri-inĩ, na kuma kwagĩire CDF, mbeca cia CDF gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga Central gũtirĩ kwa bantu mbeca ta icio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.